riri mugirigasha ministry ya agriculture agire gutronire gatheti-ini ya ira ati tukuritie bebe citu ciothe kuma murimi uria wi kuria Gitare nginya uria wi Lamu ni ngonia tukuragia ngonia milioni 30 guku Kenya ri turia ngonia milioni 40 koguo na thirikari ati ngigura bebe ciothe iria ci Kenya no tugukorwo na thina wa milioni 10 na ni cio tici maragirite iria wacoka waigua ministry ya agriculture de recommendete igirwo anyita no ndio ngigeta kumucokere tondu ndikire wa thirikari, but I think it is also good to put the facts iria toy, then we seek for what we don't know. Korode wa thirikari ndakuhewera kwa thirikari niki no ria wacokia wega korode wako, but those are facts no go recommend kuo ini tondu thirikari ni kwendwo na no kumuria tondu tutinge matha ituheage ndeto kuma handu hau hamwe tutie kuheo ndeto ni uyu ni ucio ni ucio ni ucio ni ucio confusion igoka ndeto cia thirikari ciume wabici imwe ciume handu hamwe na ikoro ci accessible reke ngwire hindira wahitha information kama u uheaga andu kanya ga kindu itagwo speculations yes. Kana uheaga andu kanya ka kuheaga gucenjia gutwara uhoro uri utari wa ma but on the other hand information yagire kumenywo iraima kuri u na irathi kuri u tariko information ingiuma gwi coaches ni MD no ibe ku MD but we are not tutirafatara ithio kumimenya no imenyithio anene aitu aria merungu rwa coaches nigethe tukinyire nege gukinyira kuma kwi munene waku ria tuta line manager ri ni hutha gukira imite gwi coaches na ndika ni riu line manager ni Helen Maina yes that's how it should be. Congratulations Helen Maina. Yes. Mena Julius Kareithi. Yes, our seniors. Na Helen ko ni Gorano Mathira kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Mathira kwa ni ku Mathira is growing. Yes, Mathira is Rugoro ward waro wa mweno uyu deputy waro wa mweno uyu Eric wa Mumbi waro wa mweno uyu Karanja MCA wakwa wa Rugoro waro wa mweno uyu ni guthamira Mathira. Haya the standard iroiga atia standard iratwira atiriri ni kurendo muna wa Rutori no rikana ni guthondeketwo task force ya kurora uria mutaratara mweru wa githomo urendekithio wa CBC urenda mutaratara ucio kirehwo tondu arehirwo ni thirikari ya Uhuru ri wari wa 26333 reke ndaririe mwirore ni kuga atia miaka iri ya nathari kana PP1 na PP2 uria mundu kwenda kumita miaka itandatu ya junior ya primary na ni grade 1 nginya grade 6 iyo yoka miaka 8 ugacoka gathoma miaka 3 ya junior secondary iyo ni grade 7 8 and 9 ugacoka gathoma miaka 3 ya senior secondary iyo ni grade 10 11 12 ugacoka gathi university miaka 3 uguo ni gwirari githomo kiu giothe gikoya miaka 17. yes riu ri kurandekithia atiriri aya amwe na wa thirikari ri marauga atiriri no twende gucenjia yuke 26243 uguo ni kuga uthomio iri ya nathari tiguo kana PP1 PP2 tutie na thina nayo ucoke thio juniors primary miaka 6 tutire na thina nayo grade 1 to 6 haya uria ndirakuragia kirathi giki gia 7 na 8 giguthie kuri na kirathi kiria kimwe extra ya form 4 tondu rari miaka 3 kia juniors kia senior secondary kirari miaka 3 ri kirathi kiu giguthie ku gikurimeinio uria kirari nigethe ndo iri mundu athome junior secondary iri primary ini kirathi kiria kirari gia 7 na 8 ino nayo yoka miaka igana yothe 26243 iroko 17 iroko 17 riu thina niki ni haria ni thina uria turaregenaga wariri mwana uyu wa kirathi gia 6 ri wa mutwara high ri athia gathomere high school ri no amurehe na andu angi akuru muno kumukira na matikota guikarania na difference ya miaka 3 ni mingi riu meguthoma ekuma primary athie junior secondary irio ku primary no uniform ya gucenjerio ithomagwo miaka 2 ku 84 kwa miaka 16 ni tatarite nathari na undu mwende akora atiri kindu kiracenjia ngucia ni mutaratara ti miaka yani mutaratara ni content ile ya githomo ya githia gucenjia ti the length kana duration kana ni ndirahitia hihi nduhititie njoroge uraria ma nduhititie na mundu gukura no urahitia ri no rigetwo. Haya pre-primary na nursery ri igo take 2 years kana ka miaka 5 na 6 gakaingira miaka ya mbere iri gutiri urona kana ka miaka na thukuru kana karithi ya thukuru kana miaka 5 gagathoma pre-primary niyo na ni miaka 2 na geguthoma nursery pre-primary niyo PP1 na nursery PP1 kana PP2 whichever uri kumita na nursery gagathoma miaka 2 ya nursery
gagacoka gagathie miaka 6 kena miaka 7 nginya miaka 12 ri gagathoma primary iyo ni kuma grade 1 nginya grade 6 nganyita ru gacoka gathie junior secondary iria rithomithagio high school content no irikoragwo i primary na mekiro uniform yako ma separate na primary iria marari temwe nginya hau tanjethera mundu wa githomo ungimuona ni turathoma uria haha handikitwo anjire atiriri thina wa IT44 ni content egocia ni mutaratara wa githo ni muthomithanirie kana kira kirathomithio ti miaka iria mundu egwikara thukuru no akori undu twende tucia cerera mari utugi ni mokire tondu muthenya wa umuthi na andu aya angi ana tondu ni ngurikana magitwarire na makiuga opaque ni mauthire kiugitagwo opaque na umenye nginya marageretie guthi cerera arageretie guthi nginya igoti-ini kuria igoti ndukire andu aria muswada ucio twaritwo bunge ri utiga guthuthuria tathikiririo uria kuratiika cerera headed to court to seek more time to reply to the house petitions yesterday ina yathite igoti-ini tondu umuthi niguo uhoro wake uraririo bunge iniwe nie ndonire cerera oka Serena ngihahuka ngiuria riu bururi witu warora naku aria matigwo Bomas aya nao ni moka haha kwaria nginyita ruthiangira Ngai ukareke Kenya ino to ndarigwo commission ni yagayukana iria bati gutwira uria kithurano gikuhanaga riu cerera umuthi uyu mena ayangi megwikwa atia maria tuli ni mokire heka undu ge page 3 na ndika igoti no tondu gatigwetete andu maritwa ri na ndika undu karahutia ciana citu cia teenagers ke tugathome kuratuika atiriri Kamau he igoti ria kuria Meru rikugerera jaji witagwo Justice Wanjiko Cerere ti Cerere no kai ogia wa Meruta kiria Cerere Justice Wanjiko Cerere araugire atiriri wa kuria Meru ni araregire mwanake ri mangedana na muiritu na makomanieri na ni kwenda na ti iyo ndingituika defilement tondu rakoraga mwanake atwaro igoti na akohwo na ni muiritu wa rikaria riake muiritu akarekererio muiritu agathia akaiga iheo igatuika defilement nona ru wathora igatia when maina ti watho no anga maoni make arakirekereirie mundu no watho rumagiriro na watho ngi jaji aketuragira watho asha akiroraga evidence based some of these judgments are the ones that force that jaji afuataga watho kana aturaga watho afuataga watho interpretaga watho okay atauraga watho riu jaji akiritari watho arathondekire ni itu aratuire aroire wira wa bunge araigire atiriri mwanari aikoni kwenda na menda na mwanake na mwiri tuge me form 3 eriri mwanake kuohwo niki na rape kwa hitukitio atia tere kurari atiriri mundu wothe wonana na mwiritu takinyiti miaka 18 kimwiri ni aunite watho ona ikoretwo ni kwenda na mekwendanite na yuma na consensual ni aunite watho no ikorwo mwanake takinyiti miaka 18 arohwo niki jaji agarura watho cio etau tikuo jaji karu turaga watho ni watho arageria reke igura maraugire jaji anabadilisha sheria yetu kurachika atiriri the judgment arose from an appeal by Mohammed Hussein who had been convicted of development and committing an indecent act with a minor. Hussein had been jailed for 15 years by an Isiolo court. He said to have committed the offense na tukeroi haya kurachika atiriri ni boda rider kurachika atiriri took to his home on December 16 where they spent and had sex. The following day he took her to his parents and introduced her to his mother as his wife, and they spent 3 days and had sex. The father had been informed of her disappearance from the house. No gorufa kairitu lerwo tondu mwanake wa muete na makendana na gathia kaiga atiri kairitu kandenda ukahike na magakara umatuko atatu. He reported the matter to the police. Fafa muiretu who he accompanied Hussein na Hussein yakenyitwo. The girl was taken to a medical center where it was confirmed that she had had sex. On her own free will. Her age was assessed to be 16 and that she has been defiled. Ndothikirerie mwiritu ni wa miaka 16 no gwatikira atiriri. It was later discovered that the girl had been pregnant. Hussein said they were married and he was arrested because he failed to pay the girl's father 250,000. Naigwe haya
In the judgment, Justice Wanjiku acknowledged that the prosecution had proved that when the act was committed, the girl was a minor. Higher. She said that Hussein was not a stranger to the girl, and the evidence shows that the incident happened over a period higher. So says that LOH behaved like an adult, even agreed to marry, and adding that she had only spent the night but went to his home. Akirekererio. Joroge. Yeah? Hussein re. Yeah. Eti Hussein. Yeah. Kana mwana wa Hussein. Hussein ni we kiria. Yeah. Hussein ni we mwene ihu. Etigwa. Hussein atwarithagia nduthi. Hussein ni akomana mwiritu uyu utakinyete wa miaka 16 na niwe wetwara watho wa bururi uroiga mundu utakinyetie miaka 18 ni mwana rukura tikatirere. Hussein went home a free man and is now to his now wife and child. Watho uroiga ate abiotiga nini tutiga utukania. Watho uroiga ate ungikuthie urire na mundu utakinyetie miaka 18 ucio ni mwana na watho ndurarega uguo uraiga atiriri mwana uyu ri yatika defilement anyitokia hinya jaji akagucenjia atia arekia Hussein acoka jaji ukautira ha atiriri atona ungikomana ka miaka 10 niko getekira ri ati ndunete watho jaji atuikire muturi watho ri hapana jaji atakirwo turaga watho ate igua when minor acts like an adult it's not defilement atakire wira wa jaji gotwira ni ho harabatara riri watho uyu urorwo wega tondu kuri ndimohetwo njera ni ndu ondu tikire ya jaji gotwira by the way judiciary Andike ndakwira tuurore tondu riri no ndirahutia mundu tigo Hussein twerwo horo wake ri na jaji ri tondu who said that when a minor acts like an adult it's not it is defilement or it is not defilement. Jaji atakirwo thondeka watho Kenya. Very good question. Moya wira wa MPs meaning turathuririe ki nikyo gwira gatiri jaji wa mutwarira cira ri ungitwarira jaji cira ri aroraga evidence ira warehe no re evidence ira yarehe akarora evidence that we no igwa jaji ura aroiga jaji aroiga atiriri ati ungikoma na mundu takinyetie miaka 18 ri nduhetetie ugo niguo jaji aratwira when a minor acts like an adult it's not defilement ugo niguo jaji atwikire ri wa gutura watho ka jaji atwikire mubunge. Very good question. Jaji si mbunge itweru ni gukona na repercussions tondu cira ungituo muthi uria niuga kiria nyamu ni huthagirwo gutua macira maria mangi kende kahure bica kana guturendithio muthi aka no gugathongithia jaji atwikire ri muturi watho thondekwo ni ambunge ti jaji. Yes nuga Njoroge ona haria watho thondekwo ni wabunge ndio uunda sheria. Correct. Si jaji. That is true. Haya thiete hata kuongira ungigirwa atiri andu ayu na watho that's why twagire ni cirire iria yuri tondu maundu mau mothe no maratuhutia ithuothe no na Mudavadi uri areka Mudavadi menye acokaniriria andu ake a ruguru rwa bururi nake Rigathi wa Gachagua ndakwira ndari na choice no nginya acokaniriria andu ake ake akirima o uguo araigira niwe weyugire kuria Nyeri niwe wigire ati ena nginya December ke that one tondu ndona o mundu arahuriria mwena wake Mudavadi andu othe abunge 28 kana atongoria 28 akuria mwena wa Western ni maracamanitie goke page 6 page 6 hena horo wa bebe abunge riu ni agayukanu igoro regie mubango wa Moses Kuria na negoria wa mubia mwena uriku maundu-ini ma bebe tondu ni kuri marauga mheshimiwa ogwitwo Kuria eherio na ni kuri marugamite na Kuria ta mheshimiwa Kagucia ni ndamwona haha ni andikwo ni ngatheti ino haya President William Ruto ekuria Korea naroka na indo wega wa president umagara ri ndokaga ithiri ne ukana indo cia 120 billion kuma South Korea no na bica haha tareketwo na bica president ya South Korea niki giki marahutithania ke ngirathi-ini. It is very hard to identify the content of anything in a glass, especially in a picture. No we ukirora ri ngirathi na ndegikiragwo curu ri kana ngirathi nekiragwo curu menya ni kuri nyamu ingi cihano ikoragwo ci alcohol free na ndikuri ikoragwo na alcohol rugo tingimenya content yokane we ureona tari ureciriria niki giki ma president aya eri
president witũ William Ruto na president wa South Korea uretwo Yoon Suk Yeol marahutithania ngira niki kiki ngirathi-inĩ. Njoroge nĩ ũramenya niki kiki nĩ ũĩ we ukirora ũguo nĩ ũkũmenya ĩno nĩ ngirathi ya champagne yahutithania ũguo arabu ũcoka gũgathiĩ atĩa to nginya mũkunde I don't know to work on assumption. It is a celebration. Whatever it was, ni gũkũngũĩra marakũngũĩra tondũ kũratika atĩrĩrĩ yĩtagwo toasting. Tarĩu kama no toast rĩrĩ no nĩguo tũrakinyirie haha rũcinĩ no njũke na ga champagne tosti haha na ngoka nako rũcio ti Friday ngoka nako twĩke ũguo nĩ ũndũ mwega nĩ mbica ya kũngenia na no akĩigua nĩ agũka na indo kuma kũrĩa bũrũri wa Korea nĩ megũka nginya na ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa tũngĩnyihanyihia jam gũkũ Nairobi. Rũgama page 12 eno ũhoro mwega mũno page 12 nĩ kĩĩ gĩkuo nĩ ũhoro wa rĩrĩ no nginya twĩke maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũhana. Tareke ũrore wone nona tũkorana na kĩgomano kĩgiĩ ũhoro wa cenjia wa rĩera kũrĩa Sharm el-Sheikh kũrĩa Misiri ithuĩ tũrĩagũmire nĩ ng'aragu makĩria gĩtarũ kĩa Afrika na Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri mahutĩtio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ni climate change has increased frequency and magnitude of extreme weather events in Kenya. No horo wa ucenjia wa rĩera ni ũtũmĩte twĩkore kwĩna ũmũ makĩria na rĩngĩ nginya flooding. No rĩkana nginya twĩrĩga gũkorwo na flooding kana horo wa mbura ya munĩko in 17 counties gũkũ Kenya ni iratuĩka ni iraingĩrirwo gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo 23 no 17 nĩ njũru piũ 5.1 million hectares hectares milioni 5 kana eka kido milioni hectare ni kido oguo ta milioni ndagĩtakaigĩra kwa hakuhĩ milioni 10 cia mĩgũnda ya mĩtitũ nĩ njĩku atĩ tarĩu kama unaona Germany no bũrũri wa Germany one third ya bũrũri ũcio nĩ mĩtitũ nĩ mĩtitũ forest cover one third that is 30%. Umenya Kyoto protocol kana hĩndĩ ya gwathĩtwo kũrĩa Kyoto kwarĩrio ũhoro wa cenjia wa rĩera rĩ maigire the recommended kana ti recommended the minimum ya gĩkorwo 10%. Germany nĩ that atĩrĩrĩ ngũria na niĩ ndĩ na ũrungi ũria gũkũ kũmũ rĩ nĩ ta kũ Kenya nĩ mũno rĩrĩ nĩ county na nĩyo party ĩrĩa nene mũno ya bũrũri wa Kenya tondũ tarĩu ngĩrora Marsabit nĩ nene mũno Mandera nĩ nene Isiolo party imwe na kũu Turkana nĩ kũndũ kũnene mũno arĩa mataumĩte kũu makua mũrigo wa kũu nĩkĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Kenya we are all Kenyans and everyone kuma wa ũcio wa Mandera tuĩkaga Kenyans kwagĩa ng'aragu you are a Kenyan tondũ ũngĩenda kũmenya wĩ Mũkenya wathiĩ nja ũthiana ta passport ĩrĩkũ whether assuming umete Kiambu na ukiimete Mandera ukihaica harĩa ndege JKIA ũgĩthiĩ rĩ ugaga wĩ wako ũinũkaga kũ gwitũ kwĩna waru na kwĩna iria kwĩna karati nĩ Kenya nĩ party ya Kenya tũrĩmaga county itũ nĩ tũgaĩtwo bũrũri ũyũ andũ mena county ciao na andũ nĩ maheo mbia rĩu kĩrĩa kũrendeka rĩ nĩ atongoria arĩa agwo kwanyu nĩ kũhũtagwo mũhũthĩre mbia cianyu na kũgũra irio moka gwitũ tũmwenderie irio na direge but I'm saying atongoria aca Kenya rĩ bũrũri witũ wa Kenya rĩ ona ithuĩ ũguo twĩna thĩna tũtingĩigania gwitũ twĩna irio ũkai mũgũre nĩ mũheagwo mbia agĩthi page 48 tũrĩkie na cia mathako Njoroge tũrĩ amwe kwahũtwo kwahũtwo rĩ twĩ hamwe Wakenya saidia Wakenya saidia sisi tuko na chakula kwetu kujeni mununue period no atupeani ya mwisho mko na pesa si mnapeangwa pesa ya county priority yenu ni gani gucaria gya kuria kana gutwara ciana ruraya igathoma scholarship ya Grigana. Yes, very very pertinent questions. Ukai mugura waru cito na inyo na miji. No you the three I will still maintain. Tũtuĩkaga Kenya kwa hũtwo. Rĩrĩa arĩa angĩ marahinyĩrĩrio. Rĩrĩa Nyandarua ĩrendwo heane free. Nĩguo acha Ũrĩthio one. Haya, page data tuone page ya mwisho page 48 Nĩ kũrĩ na mũbira mũthenya wa ira. Na World Cup ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũmakia andũ aingĩ. Takaraja wa Meki nĩ shabiki wa Germany. Ira monetio kanyoni wa ng'ethe. Timu ya Japan
Nĩndamĩona Japan. Ile inaonekana tari ngucanio gatagatĩ ka motor vehicles. Toyota na Mercedes. Na Mercedes. The German machine na Japan made. Ira ri. Japan ri. Okay, tugetua kumirora na uhuri wa mubira ri. Germany kuma ri yahotire World Cup 2014 kuria Brazil ri. Ndikoretwe githaka uria twamiwi tondu athaki ngiayo aria mariega ni mathite makiritayaga. Riu kuna a new crop of players matukanite na andu akuru. Tari wa mula ni andu akuru na uyu kipa wa urona wina nguo ya yellow no muna. Etagwo Manuel Neuer. Na mundu ikagetia matuko. Na ikagetia tu matuko. Manuel Neuer na Rua Mula, Grotzka ni andu akuru marathaka na ndi kwina andu anita mciara. Riu maraguthirwo bao igire gwake. Kwa igire. Ino ni another shock othera tuonire ya Argentina. Hema he mundu rarirwo milioni 20. Ruo umuthi kwina mifira thiepeje 46 torekia. Aigereire Argentina iraguthwo ni Saudi Arabia 20 million. Aigereire akihe Argentina 20 million. Ate negocinda. Arariaga 20 million kana araigereire 20 million. Araigereire milioni 20 kwa Argentina aria milioni igere. Ocuka 22 million. Ndio odi ciare thi. Argentina irahurwo ni Saudi Arabia. Arate milioni 20. Ugo nego kwiraga. Arate 20 million cirathie. Haya, umuthi ri athaki aitu. Na ndari araka ati. Athaki aitu meka ati umuthi athaki aitu a Ghana ni maragwa kiharo. Muthi kwina mifira ena. Kwina timu igire cia Africa irathaka Cameroon na Ghana. Ndaigaru athaki aitu tondu wa Man African. Ndigiurira the fact that I'm an African. Portugal irathaka na Ghana. Poor continent. We are not poor. We are poor. It is just that some people took advantage of us. Hedia magacokia heritage citu na indo citu. We are from poor third world. Yeah. I know what you're saying is true, but I don't want to look at that. Dikada komera from that end. Goda komera from an optimistic point of view. Africa, we are good and we are equal and able. We are wallowing in poverty. Ru Ghana re. Ino itago Black Star. Black Star. Black Star re. Nikuga atiriri Kamau. Black Stars of Ghana. Marathaka na Portugal. Portugal gutongorio ni Cristiano Ronaldo, the captain wao. Haya. Ucio ngo mufira ungi muritu kana mufira ungi gukorwo ukihuciana na timu ya Africa ri ni Switzerland. Guthaka na timu itago Cameroon. Cameroon ri itago Indomitable Lions. Simba wasiofungika. Cameroon na timu nyingi cia Africa cietaga Lions. Niguo cietana gina nyamwe. Atlas Lions. Ni kuri Carthage Eagles. Ni kuri Super Eagle. Ni kuri Lions ni ona ni mo maigi. Haya kindu kingi gwenda mufira ucio ngi gatigati ka andu ara maroneka ta megukorwo me hot favorites Brazil nona muthaki wao witagwo Neymar hawe no na nguo ya blue tagwo Neymar Junior. Brazil marathaka na Serbia kugotho 6-0 kugotho 6-0 do Brazil iyo Serbia mufira ucio ngi murito ni gatigati ka Uruguay na Korea Republic. Korea niyo South Korea no ruita Korea Republic kire ngi no nginyomite Korea North ino wamita Korea Republic ntu kumenya niyo itago DPRK Democratic Republic of Korea na bururi weta wa democratic na do democracy niki tariko taru ucio wa Korea North Korea That's a very good question. Ndoka tuthi mathira njoroge itha igima gukorwo mathira riria wirika mathira ri wathira na ngari iriko sako iriko ni nyingi ni kuri nyena ni kuri 2NK ndukimiro haria riu karatina ndwe niyo mathira yothe ona woria mweshima ni ukwira atiriri mathira ni karatina ona karatina is the center ya mathira nigethe gutonye na ku nigethe gutonye na ku taru ni twathire nginya kundu nona kwa Jogo Lincoln tago dimakanini ku no mathira ni twathire riri reteti kia masifi kia warigi kundu gwitagwo Ngorano hiriga kuguo the urenda guciandika ndenda riri ona ngwendaga ukicigwetaga ri iciria kiuria kiria nguria mweshimwa wa Mumbi kana undeithie na kiuria nona uhorocio wa kunyitana takiri mari ni uhoro raroro na njira nene muno uhorocio wa bebe uhorocio wa bebe cia GMO. Haya kwi matura tariri ndakorwo ndakwira ni kuri kia Mwangi kia Rithaini Ihwagi gia Kaibei
Kanjuri, Kagoshi, Gitunduti, kundu gwitagwo Gatondo, Kiaruhiu, Karandi, Ndima, Gikororo, Kiawarigi, Itiati, Rititi, kuguo the nginya Kaiaba kuguo the ni kwa mweshimi ucio mwinake na ni mukorwo mukirora maundu maingi no nie ithare tha igiri gukorwo na mundu witagwo Eunice Njeri tuko tukirora uhoro wa reflexology no alikana tuli hutagia makinya no uhoro wa hydrotherapy. Good, thank you muno na ni tukumuri uhoro wa urumwe wa ruriri uhoro wa ciaca ici cia bebe na ciuriria andu a mathira mukuria na baitu SMS ne 2248 ndire na uru de mwega rucini na riria ndoiga aria hutu magureirio kuma kuri aria honu ri ndihetetie tondu gwitu ni kurima turimaga niguo turutaga wira wa kurima kwibura kwiheho na tutirimaga tuheane. Fair enough. Turimaga irio twendie tuone mbeca na gutire county tahegwo bia ya maudire bia cio guka gwitu kugura irio. Fair enough. Tutiraheana gia kure ithu. Fair enough. Yeah, thank you. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Christmas idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugona discounts project ine shito nishio Precious Gardens Malindi irane daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town turigishirio ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wetaika ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25 site visit Malindi ni tariki keda Dithemba oho tuina Matu Shani Gardens brotisha 50 by 100 daika 15 kuma Matu Town cash price ni shiriki 210 installment ni shiriki 230 kariha deposit ya shiriki 50 balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed thimu ni 0718004455 wafshire Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ungienda rwimbo rwa wendi waku Ngai tasikiza tune thimu-ini yaku uguthie thimu-ini hinya *811 *346#. Ngai wa mwaro murathima na muririkane Skiza na Citizen ni mucio wa aini othe. Kariki kiuru atheti na riu twendetwo-ini ingi cia ukuria wa matura na thiini wa studio tuna muheshimiwa wa kuma itura ria Mathira riria riri thiini wa kaunti ya Nyeri uria woire wira uria warutagwo ni muheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari mubunge wa Mathira nigetha atuike deputy president wa bururi wa Kenya. Gite kiu gikarirwo ni muheshimiwa Eric wa Mumbi ari guku studio nigetha twaranirie na muikari wa Mathira umurie ciuria iria ungikorwo wina cio na baito ya SMS ni 22488. My brother muheshimiwa Eric wa Mumbi geithia karushini na karibu sana. Thank you muno Kamau, ndakena muno ni kunjita muci uyu wa Inoro neguo nitukenaga muno riria tuguka kwaraniria riria tukwariria andu aitu geithie mwiroreri witu kuma nyanjara ciothe cia Mount Kenya aria maratwirorera muno makiria muikari wa Mathira athungu akwa aria makihete wira na ngurehere ngeithi cia andu a Mathira matongoretio ni mutumia utariganagirwo ni gukugeithia wetagwo wa kiama haria kiamariga na jeshi ya haria kia Ngoma ri
tikia ngoma kuri kundu gwitagwo kia ngoma iranjirire ngugeithie tongoretio mundu witagwo Kamwaro ndagetheka na mathera ni kwega kwina thayo kwina mbura materere riu ni maumu at least riu no tuge mundu no athie mugunda na atuge materere na kwina thayo Ngai ni atuteithitie na nie ngiri mwega ndagiuka tucire twariririe maundu maigana na mabũrũri. Asante na karibu sana. Thank you. Na terere uriagwo riri ukagayuka muno ukiuria na ngima eni wanja ngima ya githĩire ukagayuka muno nĩ cio tũreretwo nacio nĩ irio njega na rĩu nayo ngima ndĩkiumaga mbembe-inĩ yumaga mbembe-inĩ mbembe iria tũtakĩrĩ nacio tũtĩ na thĩna wa mbembe na nĩ ndĩraigua ta mbunge ta marenda gũcokanĩrĩra matwehererie Minister Moses Kuria uria ugete nĩ ekũrehe mbembe kuma nja ya bũrũri rĩrĩ tũrakĩgetha mbembe itakĩkana we wĩ kĩama-inĩ kĩu kana mwena ũcio ũrauga nĩ ũkũhagũra minister no gĩcokia kĩu wa mũmbirĩ he ũndũ tũkĩranaga na Njoroge hawa rĩrĩ thirikari kwaria na tũnua twĩrĩ kanua gaka karauga ũũ na gaka kangĩ karauga ũũ ndĩ mwananchi ngatukanĩrwo ngarigwo nĩ kanua karĩko karanjĩra ma gutire handu Moses Kuria ararutwo gutweka minister no street talks no uria abunge maragia kuu makinywa cai mbunge umwe akaria gutire handu abunge macokanirie makauga ni mekuruta Moses Kuria wabici no mihuhu ire andu makihuhanaga kuu ringi mundu umwe akauga kaundu gakoywo gutire undu tocio abunge amwena wa Kenya Kwanza kanona mwena uria ungi ndigwite tondu ngikoretwo bunge akiaria undu tocio uhoro uyu wa mbembe cabinet secretary Moses Kuria ni aririe na rimwe rurimi ni ruterethaga na mundu akauga ringi kaundu gakaukenia andu ona ithu twi thirikari-ini ona mundu wa thirikari no arie kaundu na tuigue ni akira mihaka na tikuga ati mundu ucio ni muru ithuothe ni twikaga mahitia kana ni twaragia maundu tukaigua ni twakira mihaka uhoro uyu wa mbembe ri ungiririkana president wa muthi President William Ruto minister wa agriculture ni arehire mubango wa kuimportaga mbembe hindi iria yagiriire na kiria kire ri minister atumirire experts ndatumirire ateti atumirire experts a ministry ya agriculture magathie mageka survey makona Kenya twina capacity igana atia ya produce mbembe kana tugo produce mbembe cigana atia twagetha tuona tugo produce gunia milioni mugwanja na Kenya tuhuthagira gunia milioni 10 tugathie tuka import mbembe tene riria ciina raithi itanahamba bei itanabatira William Ruto niwe warehire mubango ucio minister wa agriculture koguo ko import mbembe tiuru and actually asevagira bururi besha handu hagweterera tugethe tuone twagetha ngunia cigana tuone mbembe icio itigutũigana tũrĩikaria Kenya rĩu tũthiĩ tugethe mbembe cia ko import agĩka policy ya gwĩkaga survey mbere tuone twina capacity ya go produce gunia cigana akona tugo produce gunia milioni 7 Kenya ikuhuthira gunia cigana kwa ihinda ria mwaka ucio ikuhuthira gunia milioni 10 koguo milioni citha tuli ni to import tene bei itanabatira koguo ku import mbembe ti uru citurite ci import tu no plan iria njega ni tayo president arehire cabinet secretary wa agriculture Good. Thank you muno. Yes. Mheshimiwa Eric Wamubi ni mbunge wa Mathira niwe tuna kethini wa studio rucine roro rwega ni twaciro horo wa mbembe na ni andu aku ciuria ni njoku muno itanoka kuri andu aku ri tereke twarie undu ungi twaigua wa kindu kiretwo urumwe wa andu ni tuona Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni acokaniriria andu wao kuri Western Kenya ni maikara thĩ na nĩ macira othe we Azimio we Kenya Kwanza we kĩama kĩrĩkũ na othe nĩ arametire ndio kuga atĩ hau na ũhoro wa uko kwanyu Mount Kenya no yanyu tondu onayo no ĩkĩrĩ na andũ me Azimio Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ya Azimio rĩrĩa twaikirie kura mweri 9 wa kanana na tũgĩthura
William Ruto president na Rigathi wa Gachagua munini wake Eh. andu othe aria mari murengo uri ungiginya we othe macokire kwi mutongoria witu wa Kirima witagwo Rigathi wa Gachagua tondu gutire gwakorwo na vacuum muthamaki angiehera ni gucokaga mundu uria ukuingira ithenya riu rirari ria muthamaki gutire hindi gitigiri giakorwo kiri utheri gite hindi ciothe gikoragwo gigiikarire na kwa ihinda riri mutongoria wa Kirima Rigathi wa Gachagua na toni ni kana gake karia kanini ri kuringana na giutetire atongoria othe a Kirima methutha wa Rigathi wa Gachagua eta mutongoria witu wa Mount Kenya na nikio ronire nginya kuria bunge riria kurakinyire horo wa guthura abunge aria meguthie bunge ya Arusha ya Iara ri turaikia maitho turona atiriri kanini kega ri no ntwatigire kumwita kanini kega tondu kanini kari koru riu twamwita James Mathenge kanini kega ni gatuhurire muno kuria Nyeri ke Azimio koguo ndiramwitire twanywa nake cai turamubatithia turamwira tutigucoka kumwita kanini kega tondu andu akuria gwitu magetaga kanini koru uguo riu twacenjia ritwa turimwitaga James Mathenge to James Mathenge ni mundu mwega ndamuthikiriria ri ni mundu mwega uguo rira twathire guthurana turona atiriri Kamau tukumenwo na ithuĩ twi mwene kionje ona gigwakunja ni kiega kwi gitonga gikwene turauga gakari ona korwo kari mwena uri ungi rigathiite okwimathira mundu athiete okwihangira murengo uria ekuona niguo kumuteithia na uria onaga niguo angihota gukinyira thirikari uteithia andu ao koguo turona atiriri reke twambe tukaingirie tucoke tugete tugakunye matu tukere atiri kuu athiete gutiari kwega rucoka mucina ni araugire James Mathenge uria wetagwo kanini kega ni araugire arauga riu mutongoria witu ithuothe ri ni Rigathi wa Gachagua na niwe uratutongoria ithuothe twi Mount Kenya ithuothe 13% iria yari Azimio Gojiri wa Mbugu James Mathenge uria wetagwo kanini kega Jeremia Kioni Sabina Chege othe riu merungu rwa Rigathi wa Gachagua na ni maraugire ni mekurutithania wira na Rigathi wa Gachagua Jeremia Kioni gatheti omuthi irauga cha you know tamuthikiriria wega uri araugire araugire riu wira uria marutaga na Raila Odinga ri ni urathirire na ni hindi ya mundu kwihangira ana arauga ungithoma gatheti araugire ni mararihire thiri uria na ungirora miario ira maraikanagiria na Sifuna Edwin Sifuna Jeremia Kioni araugire ni mararihire thiri ni tondu ni rita ria mbere Raila Odinga arageire kura nyingi muno gitaru gia gatagati na kuga ni mararihire thiri ni kuga riu ni marikania na koguo othe merungu rwa mutongoria wa Kirima ena batoriko kana kihoto ni kiriko ki andu gukorwo mari mwena umwe andu magena na wiathi wao wa guthi kuria mekwenda guthi kuno Kamau kwina wiathi wa mundu guthie kuria guothe ekwenda no itari ndundu ri ihuragwo na njugumeno emwe wuige witu wina bata riria twi hamwe no tukorwo turi aingi no turi agayukanu koguo tutingihota kubangainira andu aitu ni tuinaga hindi ciothe twina numbers no numbers icio cingikorwo cigayukanu amwe megathingira gaka aria ange megaka tutingihota kunyitana tutetere andu aitu na nikio rona ni twanyitanire turia bunge aria agicigo kiria gikuragio kahwa na maundu maya ma kahwa Kamau reke ngwire hari andu tukumbuthura tondu murimi wa kahwa ni arahinyiririo hena bata muno riria turaria twi hamwe tugaikara twi hamwe na nigetha riria twathie gutetera andu aitu ri tukaragia na mugambo umwe koguo onagoro kwina democracy ya mundu guikara kuria ari riria twi hamwe twina hinya ni tondu itari ndundu rihuragwo na njugumu muhoro ucio wa kahwa ucio turacira Kamau murimi wa kahwa no nginya agie mbeca cia kahwa ni iraio na andu aya meitaga marketers ndina documents cia kuonania uria mekaga ni mahenagia murimi mathie magurirwo kahwa uria maguragirwo invoice iria maheyagwo riria magura kahwa ticio marehagira murimi ohoro uyu wa kahwa ni tondu nderetwo ni maitu esingo
na ndathomithagio na kahua ga cucu na nĩ ndonaga kahua tene nĩ gathomithagia ciana magai Kamau kabangaga gĩtĩ mwesha no andũ arĩmi a kahua magie mbeca ũrandaga gĩtĩ magia mbeca magagĩteithagĩrĩria no ũhoro ũyũ nĩ gũtindĩkana naguo tondũ ndĩna documents ndĩronire handũ ndĩrona harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere harĩ ũrĩmi wa kahua mũrĩmi wa kahua nĩ aratunywo mbeca nyingĩ mũno gũtingĩtuĩka atĩ ngonia ya kahua nĩ ĩragũrwo $600 no mũrĩmi wa kahua agoka akerwo yagũrwo $170 magai Kamau mũrĩmi wa kahua nĩ ekũgĩa mbeca na kwĩ handũ ngũingĩra nyumbutho rĩa andũ he evidence ndĩracokanĩrĩria ndĩna invoice cigana ũna ndĩna documents cigana ũna ndĩracokanĩrĩria na njugĩte ũhoro ũyũ wa kahua gũtindĩka ndigĩrĩre mũrĩmi wa kahua nĩ arĩhwo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire tondũ ithuĩ andũ arĩa matũthurire marĩmaga kahua marĩmaga macani marĩmaga iria ũhoro ũyũ ndĩraugire gũtindĩkana naguo ndigĩrĩre kĩrĩa mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo nĩkĩo nĩ akinyĩrwo nĩkĩo itanakunda kahua tondũ ndarehwo haha nĩ Wambũi nĩ igua wari ũhoro wakwa athondeka na ihenya mũno tondũ nĩ ngũmwĩtĩtie rĩ na nĩ akĩndehera maĩ na wagũcenjerie mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ndora ici $600 rĩ ta theria hau makĩria tondũ ndaigua ta ndagĩa interest na ũhoro ũcio orera ũguo Kamau ndanyita documents ciothe ndĩna cigana ũna nĩ ngũkwĩra ũnjĩte ũgagĩcigĩrĩre metha-inĩ ĩno ũndũ wa mbere ndĩrenda gwĩka nĩ gũkorwo na wĩyathi reke gũkorwo na competition mũrĩmi eyethe ndũyona inde mũrĩmi wa kahua mũrĩmi eyethere thoko ya kahua nĩguo na nĩgetha ahote kwendia kahua gake kũrĩa ekwendia ahote kũmenya akorwo na wĩyathi wa kwendia kahua gake kũrĩa no muimete wĩyathi ũcio haha gatagatĩ rĩ haha hakoragwo na marketers hagakorwo na graders marketer nowe grader nĩ mũndũ ũmwe uretua maundu maingi niwe uroka kugura kahua niwe urathia aka market na nowe uraka grade murimi agakorwo kahua gake ri aragurirwo ni mundu ucio agura kahua ri akegarura agatwika niwe urathia ku market kahua kau akegarura mundu ucio nowe urangiredi kahua kau ucio ni ukora maundu na mundu ucio areka uguo kwi watho kana gutari watho maya ni maundu Kamau turarora na rĩrĩa tũracemanĩtie tũrĩ ambunge a gĩcigo gĩa gatagatĩ rĩ ndamuonire nĩ ũratuonire harĩa andũ tũkumbuthũra bũrũri ũyũ harĩa andũ tũkumbuthũra bũrũri ũyũ matũire mahinyĩrĩirie mũrĩmi wa kahũa horera ũguo ngejokanĩrĩrie maratathi njoke haya good thank you all the best ndĩna mũndũ ũranjĩra nĩ wa kwanyu nĩ ekwenda kũigua mheshimiwa wa Mumbi ũkuga atĩ na njĩra nyambe ngũgeithie mwere agerie gutetera barabara ya Gatung'ang'a guthie Kericho guthie Kericho ya barabara iyo yumite Mathira ikaringa haria Kericho nĩ Nyeri town haria ugithie King'ong'o area iyo barabara iyo nĩ hetwo mbeca na mucaina nĩ eguka nĩ njũĩ andũ makĩenda kũringa kuma Mathira guthie Kericho nĩ hakoragwo na thĩna rĩrĩa ndĩrarĩ na deputy president gwake mũciĩ nĩ atire mucaina ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩka bara iyo na nĩ fast track na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩakwo kwĩna bara nyingĩ mucaina ũcio araka hena bara ĩno ya kuma kwa Mũkaburu guthie Irori guthie kwa Wambũi guthie kwa wa Munyoro guthie haria Gĩcagi gucoka kuma Irori guthie Baria mucaina ũcio actually nĩ arokire na nĩ turamwetheire ni ndwende wa mĩtũkĩ nĩ turamwetheire mbeca cigana ona SIT na ici nĩ hĩndĩ arongania nake na nĩgetha manjie kũruta gwaka barabara ĩyo hena barabara ĩno ĩngĩ ya kuma Gĩtoi guthie Kĩamabara guthie Mũng'etho guthie Kĩrigo Junction kuma Kĩrigo Junction guthie Ndima-inĩ kuma Kĩrigo Junction guthie Gatina kũringa o Mũkũrwe-inĩ barabara ĩyo nayo mucaina ũcio already nĩ ara SIT to nĩ arathire kũrĩa rũĩ rwa Thagana na aracokia rũĩ ndaraca rĩu ngari no iringe na nĩ egũkorwo agĩcoka nĩgetha barabara ĩyo yakwo barabara ĩno ĩngĩ nayo ya kuma Jambu guthie Kagoci contractor ũcio nĩ arakano nĩ aregucagia ndaracemanirie nake ndaramwĩra Mathira nĩ ya mĩtũkĩ nĩ tene mboga itanahoha tũrarĩkanĩra nake ekĩre mĩtũkĩ nĩgetha barabara ĩyo yakwo bara ĩngĩ tũrekĩrire ũguo tũrabanga ũguo barabara ya kuma Ngorano ya gũthie center kuma center gũthie kwa governor kuma center gũthie Gatung'ang'a barabara ĩyo nayo nĩ gwakwo
hena barabara eno ĩngĩ nayo ya kuma Mwanda ĩyo ndĩrarũmbire ndaingĩra actually andũ aya aken hamaraka marwa Keno Marwa Highway nĩ kũrĩ mbeca ciĩkĩragwo cia CSR cia gũteithĩrĩria cia gwĩka project nini cia cia andũ arĩa marigicĩirie bara ĩyo. Ndathire kwĩ Director General wa Kenha na ngĩmwĩra anjakĩre bara ĩno ya kuma Mwanda gũthiĩ Ndaro-inĩ kumĩrĩra gwa Karebe na nĩrokire rathimwo nĩ hĩndĩ ĩrekwo BQ nĩgetha nayo ĩkĩrwo rami. Haya tarugamĩrwo ho mheshimiwa tondũ he mũndũ watwĩra good morning Inoro TV ask mheshimiwa about land compensation along Mwanda village due to Keno Marwa dual carriage. Yes. Gĩikaro kĩu ndathiĩte na gũikara na Director General wa Kenha rĩ ũndũ ũmwe twathiĩte gũcira nĩ compensation ya kuma harĩa mathĩra yambĩrĩirie harĩa Kangosho gũthiĩ nginya Marwa na mbeca iria irabatarĩkana nĩ kĩndũ bilioni 5 cia compensation nĩ ũndũ wa Karatina. Karatina he nyũmba nyingĩ mũno iramomorwo mwena ũyũ wa left na koguo ona ndahũrĩire mũndũ ũmwe thimũ wa harĩa wa Kamata ndĩ office ya Director General na ngĩmwĩkĩra loudspeaker andũ othe nĩ ahe award letter kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mbeca cioneke na nĩgetha Land Commission mũndũ wothe wĩna award letter nĩ tondũ horo nĩ jarĩtie na Deputy President nĩ jarĩtie na andũ a Kenha nĩ jarĩtie na andũ a Land Commission mũndũ wothe wĩna award letter wa mathira nĩ ekũrĩhwo mbeca ciake no ũrĩa tũrakorire ikũmbĩ rĩa bũrũri nginya mbea nĩ ciathamire to gũtirarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ũrakora mbeca nĩ ciathirire no rĩu nĩ tũra mbeca icio nĩ iracokanĩrĩrio na nĩgetha andũ acio marĩhwo nĩ njũĩ andũ amwe nĩ marathengio nĩ bara na matirĩ na mbeca cia gũthama hau bara ĩrakwo koguo gwĩra andũ othe a mathira arĩa mena award letters momĩrĩrie nĩ ndĩratindĩkana na ũhoro ũcio twĩna Deputy President na Land Commission na Kenha na nĩgetha andũ acio makorwo magĩkĩheo compensation. Naguo mheshimiwa wa Mumbi mwakorire ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ na nĩ tũronire mwarehe fertilizer kĩragũrirwo nakĩ bũrũri ũyũ nĩ ũnganagio mbeca o mũthenya na koguo kĩrĩa president yekire rĩ handũ ha gwĩkĩra mbeca ci subsidize mũtũrĩ iria ciekĩragwo bilioni 7 thutha mĩeri 3 rĩ na woria andũ a mathira kana kwĩ mũtu wa igana wakinyire rĩ ũria mere maũndũmĩre kana nĩ monire mũtu wa igana no bilioni 7 nĩ ciekĩrirwo gũtirĩ handũ ciathire kĩrĩa ekire rĩ tũbeca tũrĩa tuonganirio na ihenya rĩ magĩtia fertilizer na nĩgetha tũtige kũnyua pain killer tuhonie mũrimũ tuthie twĩkwo surgery tuhonie mũrimũ rĩmwe na rĩa kũigana koguo tũrehe fertilizer ya raithi na nĩgetha mũrĩmi ahote kũrĩma handũ ha gũsubsidize tukagwa nĩ twahũthĩra bilioni 7 nĩgetha tũrehe mũtu wa igana tũtirawona bilioni icio 7 rĩ nĩ ciganĩte kũhe arĩmi a bũrũri ũyũ fertilizer ya raithi na nĩgetha mahote kũrĩma. Haya good thengio ndaigua wagweta barabara ya gũthiĩ kwa governor. Yes. Ndaririkana mĩario ĩrarĩtio nĩ gavana wanyu Mũtahi wa Kahiga njĩtĩkĩria ngũrie no ndĩrathiĩ kwa gavana Mũtahi wa Kahiga ĩrathiĩ kwa first governor ĩhetũkĩire gwake mũciĩ late Nderitu wa Gachagua na nĩ ndeciria nĩ kuma harĩa Ngorano gũthiĩ center kuma center gũthiĩ kwa governor gwĩtagwo kwa governor mũtigaire Nderitu wa Gachagua ngũcirĩtie nĩ kĩrĩa no kĩrĩa kĩangĩkũrio kĩrĩa ngũkĩendaga tondũ governor arĩ kuona ni ta mũteiganĩire kũrĩa mũrĩ kĩama-inĩ atĩ angagwathi atĩ tũtiakagwo macũrũ ithuĩ tũrĩa kuma kwa mau nĩ waiguire tondũ ndaiguire ka video kau ndaiguire gavana nĩ aikirie kamũgambo na ngĩyũria kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩ mũndũ arĩ ũyathi wake wa kwaria gavana nĩ aririe gũcia harĩ ũndũ akĩonete no mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire rĩ twarĩ na Deputy President Nyeri na ngwĩciria nĩ wonire akĩmũrũnga akĩmwĩra ũhiki ũrĩa wekirwo mweri 9 rĩ nĩ ũhiki andũ acio erĩ maikaranĩtie mĩaka igana na magĩkũt makĩendana mweri 9 gũgĩkwo ũhiki mũnene andũ makĩrĩa na ona nĩ augire twana twĩ njĩra Deputy President augire twana twĩ njĩra kiugo ũhiki ũyũ nĩ mwega nĩ mũrũmu mutumia na muthuri mesawa na maundu mothe thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩ marathiĩ wega koguo ithuĩ governor rĩngĩ Mũtahi wa Kahiga rĩngĩ nĩ onete ta he ũndũ ũrathiĩ na mbere no Deputy President nĩ atheririe akiuga kĩhiko nĩ kĩega ona niĩ ndĩ mbunge ndathikĩrĩria rĩ
kihiko giki ni kiega ni kiega utiro ndo hitane ungihitana ntukaria na utirona tukahitana tondu andu aya ri president ni mwega ni mundu hete deputy president gitio amuhete functions keda deputy president na wayathi uria utari president wo muthiri maundu maria ekagwo ri ndangenda gwika deputy wake koguo hikio ni mwega wira ni urarutwo mundu ena ofisi yake na ni kurathie wega neguo good no tatwire atire ngoria kana ndiga ke joria Musalia Mudavadi arehirwo gwika ate kuruta wira arehirwo kuruta wira Musalia Mudavadi na ofisi yake niwe ocheaga committees ya principal secretaries at prime cabinet secretaries o mudu na functions yake the president athomaga functions ya deputy president na cia prime cabinet secretaries o mudu ni hairwo wira wake na ni tronire Musalia Mudavadi na deputy president me office ya deputy president magicompare uria wira urathie na mbere koguo Musalia Mudavadi arehirwo kuruta kanyamu ndia athomaga ira na ngerorera ni maita maingi muno na nie ndicokagira undu maira matatu mana hatari uria ndiretha ukona thin line uthi ta uthi acha kama undu muceke ta uthi Musalia ri aradil na committees subcommittees ya principal secretaries ni ko follow up implementations ya projects deputy president ri aradil na cabinet secretaries utina thina rĩrĩa ukagia thina ni ngakorwo ndi wa mbere guka haija niko mundu akiaka muno kiuteti nondu wa miaka eroka tondu ni muri ambitions etiguo he kindu ngienda gwatuka miaka eroka ungirora maira maria mahetwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na maria manetwo Mheshimiwa Musalia Mudavadi uria ti wa guthurwo ni andu tondu Gachagua niwe wa guthurwo ni aria mathurire president no wina maira mako yaka miaka eroka ni Rigathi wa Gachagua tondu ariri tene ni turakoragwo na ministry ya devolution iria iradiraga na maundu mothe devolved ma counties maundu mokuria wa counties taici rutina ministry yo wira ucio wothe uratwarirwo ministry office ya deputy president koguo mundu uria turionaga muno thiini wa matura ni deputy president akirumirira miradi yothe kana maundu relationship ya national government na county governments on a deputy president no chair wa IBEC kurumirira ati maundu maria mothe county governments cieregerirwo ciekere ni marathie na mbere koguo mundu uria urionekaga muno kuri andu ni deputy president Musalia ni wa guikara office wira wake ni wa kurumirira gaka nigekirwo no mundu uria wa guthie kuri andu ni deputy president good haya ndakurora uguo na andu ngi makurora ri maranjira Mheshimiwa wa Mumbi we muyuthi we mundu mwithi riu gitwire atiriri ugwika atia na ithue gutwethera mawira ithue andu ethi amathira anyiri na bururi wetagwo Kenya mubango wakwa wa mbere Kamauri yes the muyuthi ni madikinyetie miaka 35 ngakinyia December actually gugwagira birthday yakwa muthenya uria president akugwagira birthday tushiaga birthday mweri 26 mweri 21 21 December koguo no ye ugaki wish happy birthday no gikorwo na keki no gitume kuria mathera mubango wakwa wa mbere ndrenda to introduce cottage industries ndrenda turore tondu ni twakire bara muno ugirora ta county governments ri ni twakire bara ndari MCA ni twakire bara cia maramu muno na riu tugithie miaka iri ri no gukorwo ringi bara ciothe cia maramu ni gukorwo ire thiru ndrenda riu twanjiririe guthondeka cottage industries na nikio ndrenda ona tukirimaga kahua ri ni twanjiririe ku diversify twanjie nginya gukuria avocado na nikio ndirahe arimi a mathira miti ya avocado ya Hass ndina miti ngiri 5 ndirathie kuheana plan yakwa ni tuthondeke industries cia value addition akorwo ni avocado haria karati nari yari na governor atu settle up kana donors to set up kiganda gya ku value add
avocados kana iria na nigetha twanjiririe kwandika ayuthi aitu twina ayuthi aingi muno mathomete so ucio ni undu wa mbere ndina plan in the near future ati karatina ni gukorwo na kiganda either gya ku value add iria tuthondekage yogurt tuthondekage maundu maria mangi maumaga iria-ini akoo ni butter kana avocado tukavalue add handu ha kulimaga avocado tukendia cia avocado ri tukorwo na kiganda gitu gya gu process tukandagia processed product kuma kwa avocado kana iria so in the near future ntugukorwo na kimwe either from donors kana county governments kana national governments na nigetha tuhote gutangira ayuthi aitu undu wa keriri ni kuringiriria ayuthi aitu maigere TVET kana polytechnics thaici ungithie uhe example ya gatinari wethe plumber wagite no wethe carpenter wagite kana wethe masonary wagite tondu andu acio ti aingi carpenter oka gwaku kana plumber kana masonary ukumuriha ciringi 1,000 muthenya no andu acio ti aingi na nikio ndiraringiriria ayuthi aituri ni tuingire TVET college polytechnics na nigetha mahote guthoma uhoro wa kothi ici cia miako iyo no njire ngi ya gwethera ayuthi mawera ira ndathie mahoya ma ciana ire ireka kigeranio haria thaithi PCA ri ndirakorire arutwo a Mungaria polytechnic marali na tent yao hau maranyoni uria mekaga ona korwo maundu macio polytechnics ni cia county governments ri ni ndrenda gukorwo de involved na nigetha ningiririe anake na iretu aitu aria matale na mawira ma join na ofisi yakwa ni ri marihagira tondu koraga fithi ya polytechnic ni besha nini ofisi yakwa ina capacity yakwa ya anake ta 20 ngamatwara polytechnic ngamarihira fithi mundu cio agathoma uhoro wa masonary agathoma uhoro wa carpentry agathoma uhoro wa thitima agathoma uhoro wa plumbing mundu cio ni besha wa mwikira muhuko tondu akorwo ni plumber oka gwaku guthondekera mayo kamurihagirie mwe koguo dreda revive polytechnics indirectly goyaga anake na iretu ngamatwara ngamathomithia mundu cio wa muhe skills cia gwethera nego agia na kothi na kothi ndiriganagira thengio ngoda tukirie mheshimiwa Eric Wamombi wona twacokereria he kiuria ugucokia kirorio muno haha na ne kiuria kigia hustler fund very good kigina kia mahustler andu ni marenda kumenya oro cio tondu ni metereire kuoya bia icio bia ngucire ikoyona muthenya wa mbere ithire andu ni moe besha turacokereria thengio turacokereria ore Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro ni project ya dakika 25 tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town mita 500 kuma Ramine na kilomita 1 tu kuma Nyajara cia nyamu cia Solio Ranch 50 by 100 ni 350 wari hakash na 395 wari hana mieri 3 title deed shetiari site visit ni Wednesday na Saturday tusherere Greek Towers 5th floor Royal Town kurigania na railway stage kana uhure thimo 0724 582 582 Suluhu Land Limited wigithia mwihokeku hakuhe nawe. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory ni imwe ya thondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top KLRs Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hangiri gana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 guko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tushegana Ruiru town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ugima wa mwiriri wenda maundu maya matatu. Kindu kia mbere ni kiri uriaga, ni kiendaga mwiri ugekithio exercise, kuhuruka. No uria wega muno na ni wikaga exercise no nduhurukaga no ukurwara. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucie wa Nanyuki. Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV studio tuna mheshimiwa Eric Wamubi mubunge wa Mathira kuma ukuria county ya Nyeri. Ukageithio muno ni mheshimiwa kanini kega na James Mathenge. Akaja gucokeria ngatho muno tondu wa kunania utongoria hindi ya ithurano cia na hindi ya kambini cia Iala tondu ni warugamire nake nginya ratuika wa guthurwo utuika mheshimiwa wa bunge ya East Africa. Asante. Ogo na ucokeria ngatho. Haya. Good. Kwina mbeca ici ciretwo cia hasura. Na nĩ njeterere muno mheshimiwa wa Mubi. Andu akwa ni manjiraga haha nĩ turenda mbeca icio. No nĩ makoto makeyuria tondu ciero ni 50 ciathie muno ri. Tatuhe horo wacio. Very good. Itanari horo wa Hustler Fund ndagweta farashi ganona na ndona andu makinjira andu nagweta na kwina faranyi gitraka Mathira. Ndigegweta ciothe tere ya kuma Gaine guthie Mahigaine guthie Ruthagati ere ya kuma Kiamwangi guthie Kahuru ere ya kuma Meiri guthie Dimakanini ere ya kuma Kalidondo uhetukira Youth Empowerment Center guthie Kiamafara ere ya kuma Hwedam ere ya etale kire guthie Gurumo ere ya kuma hare ya Shauri Moyo guthie Gitunduti area ya kuma Kihuri guthie Kabiro-ini ne nyingi ciothe ne tugwaka cie mutaratara-ini no haraitange gweta ciothe. Hustler Fund. Yes. President rĩrĩa twekaga campaign nĩ augire nĩ gũgakorwo na Hustler Fund, mbeca cia mũrĩmi mũnini cia kũhũra biacara. Mbeca icio andũ meciragia nĩ kamĩtĩ ĩgathondekwo iheanage mbeca icio. Na president na deputy maratarĩirie atĩ kamĩtĩ ya mbeca icio niwe na thimũ yaku. Ukaingĩra thimũ-inĩ ukeita kamũcemanio ukeyũria urenda mbeca cigana, ukeyandĩkĩra minute hakiri-inĩ ciaku, ukeĩra ukwenda gũkomba 5,000, ukaingĩra thimũ-inĩ ugakomba mbeca cigoka thimũ-inĩ yaku, ugekira kibanda-ini giaku, ukagura mboga, ukagura nyanya, ukagura gitunguru, ukendia. Kamĩtĩ yaku ri iria ihakiri-ini gakwira no wathukuma ciringi 2,000 ugusefu ici. Koguo gutire na maundu maingi ma Hustler Fund. Niwe wikarite gwaku metha-ini ukadecide ndenda 5,000, ukaingira thimu-ini ugakomba 5,000. But mbeca ici ni bange wega muno. Wakomba mbeca irio gukomba ri hena percentage no nginya ithie account-ini yaku ya savings.
tondu nĩ tũrenda kũbundithia andũ ũhoro wa kwĩigagĩra kanyamu gotukũ mũru. Twamenyerire warĩhwo kamũcara rĩ ũkoragwo kabangĩire kĩna ũkanina gothe ũgeterera kau kangĩ. Ũtukũ mũru ũngĩũka rĩ ugakorwo wĩ nduma-inĩ nĩguo twĩkaga. Koguo mbeca ici cia Hustler Fund wakomba 5,000 automatically cikaingĩra thimũ-inĩ yaku harĩ ikũrengwo cithiĩ ka side account ga savings. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũyũ, wakomba wa save ciringi 50 rĩ thirikari ya Kenya ikadouble that savings 2:1. Ugikomba ikamba igoka igana cikaingĩra account-inĩ yaku ya savings. Icio nĩ mbeca ciaku. Koguo mbeca ici nĩ ikalaunchwo mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ ni president, na nĩgetha andũ manjie gũkomba mbeca. Ibangĩtwo atĩ wewe mũndũ kĩũmbe rĩ no ũkombe kuma ciringi 500 nginya 50,000. Mwĩ gurubu mũngĩkorwo mwĩ gurubu mũnyitanĩte mũrenda gũkomba mbeca rĩ no mũkombe kuma 50,000 kwambata. Nona koguo hatirĩ na kamĩtĩ, gũtirĩ mũndũ ũrabatara owe na thimũ yaku, na to nginya ũkorwo na smartphone ati no nginya ũkorwo na app. Ithe ndwonaga Fuliza kana ici ingĩ cia gũkomba ici ciĩtagwo Tala, nĩ hakoragwo na ka app karĩa no nginya wĩingĩre app-inĩ ĩyo rĩ ĩno nĩ hegũkorwo na namba ĩrĩa ũrĩndairaga ĩgagũtwara direct uka access USSD uka access mbeca iria ũrenda. Nginya cũcũ ũrĩa wĩna kabambe ũkoragwo na kabanda harĩa nĩ akũhihinya namba ĩyo agakomba 2,000 akongerera ga stock gake. No mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ, na nĩ wega ũkĩũria tondũ nĩ tũragia ciũria ici handũ nĩ handũ othe. Nĩ atĩa mũndũ angĩkana 50,000? Kamau wori atia he mutumia wĩna gatuka harĩa kĩa Warigi, nduka ĩyo yothe stock yake rĩ nĩ 7,000 kana 10,000. Nduka ĩyo nĩwe ĩrĩagwo nĩ ciana, nduka ĩyo nĩwe ĩthomithagia ciana, nĩyo mehumbaga na nĩyo ĩmagũragĩra mũtu wa cabaci wa Christmas. 50,000 rĩ ũnengerete mũndũ wĩna gatuka harĩa gĩa Kaibĩ akombete rĩ na interest, tondu interest ĩrĩ thĩ mũno rĩ mũndũ ũcio nĩwe prime minister wa gwake mũciĩ. Na 50,000 ekũhota abange gatuka gake athiĩ agũre tutegwa twĩrĩ twa 10,000 anjie gũtũrera na gatuka gake no arathiĩ na mbere. Na nĩkĩo ciĩtagwo Hustler Fund. Rĩu inyuĩ itonga nĩ mwamenyerire gũkombaga mamirioni ma mbeca, no rĩu mũthĩni wa kũrĩa Mathĩra rĩ ena 50,000 rĩ ta mũtumia wa harĩa thoko wĩtagwo Karo wa Meroni rĩ ena 10,000 rĩ hau endagĩria Meroni rĩ ĩgĩtonga, tondũ egũthiĩ arehe Meroni atinangie enderia andũ athũkũme 3,000 athiĩ athomithie twana acokie iria aragũrĩte nacio agũre Meroni ingĩ atinangie enderia andũ. Nĩkĩo retwo Hustler Fund. Tia itonga ta inyuĩ Kamau nĩ cia mahacũra kũrĩa macinani. Ateti mũngenagia ũrĩa mũcokagia ciũria ona nĩ wakenia rĩrĩ nĩ wakenia mũndũ ũgwĩtwo Dominic Mwangi aranjĩra nĩ akena mũno arĩ kũrĩa Mathĩra. Dominic Mwangi anjĩra ngũgeithie Mathĩra tugaga wĩra no mwene. Aya mũndũ anjĩra we niĩ ndanjĩrĩria wĩra wakwa na ciringi 1,500 na rĩu ndĩ handũ thiĩte. Koguo 50,000 icio nĩ mbeca nyingĩ kũrĩa macinani. Ũnengerete mũtu gũkũ taũni-inĩ hihi no mũndũ none ta atarĩ mbeca. Rĩu inyuĩ nĩ mwamenyeria rĩu thutio Kamau wĩna yo ithe ti ya 40,000. No mũtumia ũrĩa wĩ harĩa kabiro-inĩ rĩ ena gatuka rĩ angĩnengerwo 50,000 ena supermarket. Ena supermarket gĩcagi rĩ. Haya good. He mũndũ wenda gũtũcokia rĩrĩ kwa andũ megwĩtwo CDF. Kamĩtĩ ya NGCDF ta tu-update ũhoro ũyũ mũheci wa CDF rĩ Act of 2013 nĩ atwarirwo igoti-inĩ na gĩgĩtuĩka ndĩabangĩtwo kũringana na gatiba na ĩkĩnaribayo nĩ igoti ĩgĩtuĩka ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra. Ĩyo nĩ CDF Act of 2013.
bunge nä yathondekire act ĩngĩ ĩkĩmĩta NGCDF Act of 2015 nä ĩkĩhota kwalign act ĩyo na constitution mũmbunge agĩtiga gũkorwo nĩwe ũra implement mbeca icio na gũgĩthondekwo national board NGCDF national board na o constituency nĩ ĩkoragwo na fund manager ũrĩa ũkoragwo andĩkĩtwo nĩ board ĩyo koguo mũmbunge akoragwo arĩo patron wa oversight at projects iria eka public participation nĩ irarutithio wĩra wega. NGCDF nĩ yatwarirwo igoti-inĩ onayo Act of 2015 no cira ũcio ũrĩ igoti-inĩ ndũrĩ ũrathira koguo NGCDF no ĩrathiĩ na mbere tondũ cira ti mũtue gũtuĩke atĩ no nginya ũkĩ-exhaust ngathĩ ciothe cia igoti. NGCDF cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ rĩ ti mũthiru koguo NGCDF no ĩkũrutithio wĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo mbeca icio tũrekĩrĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo na nĩgetha tũhote gwaka macukuru gũthomithia ciana iria ciĩna thĩna no thaa ici rĩ mbunge rĩu nĩ twathire gĩkĩro kĩngĩ na nĩgetha rĩu NGCDF na GAF mbeca iria iheagwo atumia women reps rĩu ciĩkĩrwo gatiba-inĩ ciankwo gatiba-inĩ na nĩgetha cikorwo rĩu cikĩrecognizwo nĩ gatiba na nĩgetha maũndũ maya mothe magũtwaragwo igoti-inĩ mathire. Thaa ici nĩ hĩndĩ twĩrĩ process-inĩ tũkĩmake general statement na nĩgetha bill ĩyo yũke twĩkĩre mbeca icio gatiba-inĩ koguo as we stand NGCDF nĩ ndwara igoti-inĩ no cira ti mũtue koguo mbeca icio igũthio na mbere na gwĩkĩrwo constituencies na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra wa constituency. Good. Thank you Mheshimiwa wa Mũmbi kuma kũrĩa Mathĩra. He mũndũ etagwo Mwangia Karatina aroria atĩrĩrĩ guaranteed tumeta GMR guaranteed minimum return kegoka rĩ kekanjia rĩ no uririkane watho ũcio rĩ watwarĩtwo mbunge nĩ mũnene wakwa deputy president na akĩnihandĩra over maũndũ make rĩ nĩ anihandĩire over watho ũcio na nĩkĩo ndĩrauga kũrĩ andũ ngumbuthũra bũrũri ũyũ wĩ thirikari na ũrĩmi wa kahũa na maũndũ maingĩ maingĩ no specifically ũhoro wa GMR rĩ nĩ ndĩratindĩkana na watho ũcio ndatigĩirwo na nĩgetha plan yarĩ rĩrĩa mũrĩmi arĩ makahũa rĩ tũkorwo tũiguithanĩirie atĩ mũrĩmi no nginya akĩnyitĩrwo nĩ ciringi 150 mbeca nini biũ minimum 150 cia kahũa koguo mũrĩmi wa kahũa angĩgetha kahũa endie rĩ thoko ethũke kahũa gakorwo tweka mathabu gũkinyĩrwo nĩ ciringi 100 rĩ tukorwo tuigĩte kĩgĩna thirikari-inĩ kĩndũ bilioni 200 kĩgĩna kĩu gĩkoywo gĩkongerera mũrĩmi ciringi 50 nĩgetha mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mbeca ciake 150 o mwaka watho ũcio warĩ wa guarantee mũrĩmi atĩ ona thoko ĩngĩgathũka no nginya agakinyĩrwo nĩ ciringi 150 koguo no tũratindĩkana no tũkwamba kumbuthũra akora ya mehaga gatagatĩ na nĩgetha mbeca ici cia mũrĩmi ta mũkinyagĩra rĩ cioneke ona tũgĩthingataga ũhoro ũyũ wa GMR rĩ kaũndũ kangĩ ndĩronire kehaga gatagatĩ mũrĩmi arahahamwo koguo tũgũkinyĩra hau na ndindĩkane na watho ũyũ nĩkĩrĩa nĩ makatels horera nĩ ngũka mangai kũrĩ andũ ngumbuthũra gũkũ bũrũri ũyũ kũrĩ andũ ngumbuthũra na tũmatuaga matihutagio rĩ mangai mũrĩmi wa kahũa no nginya agĩembia ndĩrakĩonire mũrĩmi wa kahũa nĩ arĩhagwo wega invoice iria ndĩ nacio iria icenjagio horera ũguo nĩ ngũka tweterere nĩ ũgũka nĩ ngwaria ndaria bũrũri ũyũ kũrĩ andũ mekwĩhitha horera we wanyitũkirie handũ kũrĩ handũ ndĩraingĩrire ndĩrona maũndũ mekagwo ndĩrarauga ngai na nĩguo mũrĩmi wa kahũa athire atarĩ iratũ ũũ nĩguo kahũa kagũragwo rũraya nĩ athũngũ magĩũka gũkũ meciragia arĩmi a kahũa magĩrĩirwo gũka na maprado mũcemanio arĩmi a kahũa mathiaga na iratũ ndarũku tondũ nginya itiraigana cia gũthomithia ciana mũrĩmi wa kahũa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthomithĩria ciana ciake academy na thukuru njega nĩ mbeca iria kahũa kagũragwo no tondũ ũguo nĩ ũgũka rĩ ndigũgũtindĩka mũno wauga tweterere nĩ ũroka nĩ ngũka ũrarutire kũhora horera we aya ithe ndũratuonire horera haya
Salimia Muhesh. He's a wise man in the way he answers questions. Ask him about irrigation projects to help us to be food sufficient. Hii maneno ya njaa. Ginya Nyeri. Guy Draugire. Nyeri ni muraho ya irio. Unfortunately, Mathira. Dererire president atire na deputy. Gutikage hedege. Tugatwara irio cia msaada Nyeri. Ino oguo raugare ithu turi arimi. Na ndelire president ndimurorete maitho riri okite mathiko ma brother ya deputy president ngimwira atiriri ni twaheo fertilizer no rutine na mai ma kurima kiria turenda kuhe andu aitu ri tirio cia msaada ni mai ma irrigation maigire mugunda marime na already twina mubango mwega ungithie desk-ini ya president oni ndathire rira twari state house list ya damu iria irenda gwakwo ni Karemenu ya kuria Nyeri na nigethe hote kuhe andu othe akieni mai ma kurima na baigere ni muradi wa Sagana Water Restoration Project ria wahetwo around 2 billion uhote kuhe andu othe amathira mai ma kurima koguo undu ucio ona ithwe ni uratuheire kiega kuona ati no tukinye handu tuhe andu a Nyeri irio handu ha citwara na kugaga magore uguo kugaga koguo mai irrigation na tondu ni ndikamite-ini ya mai by the way na travet the PSs all the atatu wa water and sanitation wa irrigation na wa blue economy ni ndi nafatana wa water and sanitation na wa irrigation PS Mugambi na PS Rono wa water and sanitation gomatindeka ni ndakivutithirio gutindeka wira wakwa gutindeka digirire miradi iyo ya andu amathira water restoration project ya irrigation kore ya Kenja-ini Kaguyu Kenja-ini he muradi urathi na mbere ku ndirathire ndiratindeka andu acio maroka maranjia gu connect mai ni ndiratindeka uyu ungi wa Sagana Water Restoration nigetha konyu na ruguru ndathie koraga no bereriki migunda bereriki andu makirima naguo good mheshimiwa wa Mubihe mundu waigua ni waria muno horo wa kahua no nduri uraria cia macani kai urenda atia no na macani macani onamo ni kurari na gathina andu makigucania directors aria atene na aria ari no horo cio ni uraikarirwo thi na ni urariririo na nigetha gutigakorwo na ngucanio na nigetha murimi wa macani onake agakinyagirwo ni kindu kiega atua macani na to murimi wa macani nginya wa iria ari makago ayena kagombe gake ari mairia ciringi 60 hari kilo ya iria koguo horo wa kahua horo wa macani na rira turathi kuria kwa muthuri tuhete gitio ugwitwo Makim muthenya wa Sunday twari na deputy president kuo kuria Raji twauma kanitha ni augire etherwo kamugunda hau nake akorwo na mugunda wa macani na nigetha tukiaririria na ningiuga gakinyitithanio gakwae hau kando nigetha tukiaririria horo uyu wa macani ri tukamenyaga turacirira kindu twinakio uguo horo wa macani twinaguo horo wa iria twinaguo no horo wa kahua mwenaguo good mundu taraiganira na uhoro wa TVET tondu arathire aretio 12,500 andari nacio wa mathira no wa mathira kwina andu mena thina Kamau na nginya kurisi 12,000 na 500 ni thina na nikio ndirerutire ndirauga atiriri tondu uyu ni mundu wathie guthomithia kothi ya moko eyonere wira ri ningugeria haria ndahota ofisi yakwa eteithia andu acio na bursaries na nigetha mahote guthoma ndukimwire oke gwakwa ofisi Jumatatu ofisi yaku haria karati na ofisi ya CDF au HDC Monday thaa 3 nyone uria ngumuteithiriria nigetha thia tho acio andu acio nio ndarenda aya marathi guthoma kothi cia miako cia moko no nginya ndimateithie tafadhali na ungeteithia cio ukoteithietie handu hanene muno yes nä njå å yå ti wä ra waku no wä må tongoria må thure nä andå tondå rä u å yå aranyandä kä ra message maita maingä
ati thibitari wa Karatina nduri ndawa ona dispensary cia thirikari ni kwenda irorwo no nie ne joye mheshimiwa ate wira wa thibitari ni wa governor no riu ri thibitari no ya Karatina igwaku ene gatha ndigakoneke nani tarakimenya uria ndirakiuga wira wa thibitari ni wa governor no thibitari ino tari ndawa ya Karatina ri mathira waku hau ate ama methondekaga itungatagira andu akwa na ndingigikira riria andu akwa mena thina na ndiri ndawa na ndiraiguire ni ndirathie kuo gucera thie njike safi njikirite gakofia itekumenyeka ni nie thie ndore maundu maria ni njirito kwina mathina na ni ndiraraniria na governor ithu tugire atiriri turi atongoria a Nyeri utire hindi ngoka haha njariririe governor ngwirage kama wakangese thibitari iri itire ndawa mirango ya governor ikire mihingure ndiragithire na turaraniria na ndiramuria niki thibitari ya Karatina itari ndawa aranjira ni order iria ikemsa itari ndekererie na in the process ya go petition Senate anigetha uhoro uyu wa gutwikaga county governments no magorire ndawa KEMSA ri mahingũrĩrwo mirango na nigetha as far as county mena mbeca ri magure kuria marenda ni niki ukoraga thibitari cia thirikari itire ndawa no wauma hau chemist nja kwina ndawa kwi honge nyingi muno cia kwendia ndawa mundu uyu wa chemist ri ena wiyathi wa kugura ndawa kuria angienda no county government ni ciohirwo moko ati no nginya cigure KEMSA koguo wakora KEMSA kwina raini na ndawa cinjukuri ona no weterere ndawa mieri 6 koguo ni andu aitu megukorwo magithinika tondu governor kana county government ni marehire ndawa KEMSA no cie meri-ini itinjuku koguo andu aitu magakorwo magithinika ndenda gu petition Senate na nigetha meherie watho uyu county government metikirio as far as mena mbeca na mekurumirira watho wa procurement ri magure ndawa kula marenda good na kurekia turarikia ukiugaga uhoro hekiria kiuma kuria Thika na cia mathira ne nyingi muno no ni uracicokia ciothe aranjira atiriri baba kama ugithie mheshimiwa wa Mumbi magikira NGCDF gatiba-ini ri ni maconsider gwikira ona World Development Fund ndio maendeleo ifike kwote mashinani oya nie ndarakwira miaka 5 ri ndirari MCA tiga gukorwo ndi MCA ri ndirari secretary general wa MCAs all the Kenya MCAs forum MCA itagwo county assemblies forum ni nie ndirari mwandiki mukaru itagwo mwandiki mukaru mundu wa senior person influential mundu na hinya muingi muno ndirakire na hinya na ni ndatindikire uhoro ucio wa World Fund nigetha MCAs akorwo na TMCA reka tutumire ward ikorwo na kigina ya kurora projects cia ward otoria constituency ikoragwo na CDF na ni ndaikarire thi na deputy president William Ruto riria deputy president ndaikarire thi na CS Murkomen riria ari majority leader wa Senate ndaikarire thi na atongoria maiganona ngigeria gutindika watho uyu wale wa Kang'ata wa World Fund na nigetha onaguo wikirwo gatiba-ini na nigetha nayo ward ri ikoragwo na mbeca ni ura guthiaga governor angikorwo na iguithania na MCA ri no kurengarengaga maendeleo ward iyo nginya MC athia aturie maru oe moko na iguru auge ni go support maundu maria governor arenda no ward igikorwo na mbeca ciayo na governor kahiga ni onanirie tondu ithuĩ twi MC ya Nyeri ri o ward ni irakoragwo na kigina kiayo ugathii ukauga bara ino miberethi ino matawa maya thibitari ino no kahota ko implement maundu macio magakwo ti mbeca uraneagwo ni ukanengera na miradi ya mbeca iria ibangitwo ati o ward no nginya korwo na milioni 15 budget-ini ukanengera na miradi iyo igakwo na ni gukorwo ni kuhota gukorwo ati MCA ri ena wiyathi governor no arehe undu tari mwega akararie tondu miradi yake ni aramenya budget no county nyingi ri MCAs mathiaga maturitie maru kwa governor governor ndukenja kire kabara kana ni ndirikarire thi na atongorera marathurirwo county assemblies forum na ndiramera ningo mateithia na nigetha na ward fund ikirwo gatiba-ini ona cio ward ikoragwo na mbeca ciacio asante sana thank you hihi gwa seconds 30
Mheshimiwa Eric Wamubi no ugia horo ngikoe no ndutana kuria ungenda utiga wera andu aya itu no ukimere. Thank you muno Kamau, ndakena muno ni kunjita guku tucire kwi maundu maingi muno tungicira njokerie muikari wothe wa Mathira ngatho ni uria tuthiete na mbere mawira maitu ni tuguthie na mbere na kuruta ni tuguthondeka mai ma Mathira, ni tuguthondeka barabara iria itarari ndiku cia Mathira, ni tugwaka cukuru citu cia mostly secondary schools, day schools ciothe nego cihanane na iria Mheshimiwa Deputy President arakire na nigucoka nyitithanie tuikarage hamwe tukaranagiria na andu othe a Mathira tukarekanira tugwika u mwaka uyu tugucoka twike ucio ungi na ndiranyitanira wega na atongoria othe a matura na nigetha tuhote gukorwo tugikoria Mathira itu. Ndimucokerie ngatho muthina mbere na kuhoera mujige mahoya ire tondu iratu ire ndiraingirire we nderirwo nyambe njoe kimwe njikire maguru meri hote guthie no ni njui Ngai ni akundeithia hote kuikarira iratu-ini icio. Mathira tugaga mapema ndio best, wira no mwene. Kaja murathime na mwike wega. Amen. Asante sana. Thank you brother. Asante. Ucio ni Mheshimiwa Eric Wamubi mubunge wa Mathira. Na nijue mwiroreri he undu wonete na angiko he undu wonete njira tondu nijue he kaundu wonete riu ti ta tene